Mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩokĩrĩirie ateti arĩa marahũthĩra nyanake harĩ gũthoga thayũ wa mũingĩ, akiuga nĩmegũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho gũtarĩ kwenda kũmenya ikĩro ciao cia ũtongoria. Augĩte mĩtugo ĩno ĩratwarĩrĩria gũtharĩkĩrwo gwa ceceni cia borithi, akiuga bũrũri ũrĩ gwati-inĩ angĩkorwo nyanake ici nĩ ikũrekererio gwĩka ũrĩa cikwenda, ũndũ ũrĩa augĩte ũrĩa ũgũikio ngono nĩ egũkuithio mũrigo ũcio. We warn all persons involved to cease and desist immediately from such criminality. Failure to do so will result in the application of the full force of the law. Kanja oho akĩrutĩra mũkana arĩa marahũthĩra nyanake ici, akiuga othe nĩ megũikio ngono gũtekũmakania gĩkĩro kĩrĩa mũndũ arĩ gũkũ bũrũri-inĩ. No effort will be spared to hold perpetrators and their enablers accountable, regardless of their status or position in the society. Nĩorĩtie maabitha a borithi kũruta wĩra wao matarĩ na guoya na matigĩrĩre nĩ marũmĩrĩra watho. The National Police Service calls upon all citizens, residents and visitors to, number one, refrain from attacking police stations or engaging in arsons and vandalism. Number two, avoid extrajudicial punishment or unlawful assemblies that may escalate into violence. Arĩtie na andĩki a mohoro wabici-inĩ yake gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Respect all lawful instructions issued by police officers during operations or public gatherings. Report criminal activity and suspicious behavior to the nearest police station or security agency without any delay. Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa tharĩkĩra itiganĩte ceceni-inĩ cia borithi kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.